Thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki, aruti wĩra a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia magĩthomithio njĩra iria mangĩmenyerera nacio rĩrĩa maratungata arwaru arĩa mangĩhutio nĩ virus ya mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya Laikipia manyitanĩire na University wa Dedan Kimathi nĩo maratwarithia na mbere mũbango ũyũ oro hamwe na ũthondeki wa indo iria irĩhũthĩragwo kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩ nginyagia mũingĩ. These designs were presented to the Pharmacy and Poisons Board as well as to KEBS and certified, and that is why we've now moved into mass production. Cukuru ũyũ ũkĩhũthĩka gũtarĩria bata wa kothi cia moko iria ingĩhũthĩka gũteithia ũthondeki wa indo ici. Be at home. They should go back and open those workshops and help use those workshops to help us fabricate and manufacture the things we need in order to combat this virus. Aikari a Laikipia marahinyĩrĩrio gũkindĩria kũrĩa marĩ no arĩa mangĩkorwo na thĩna wa mwĩrĩ makorio matigetigĩre gũcaria motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ iria irĩ hakuhĩ nao. Suddenly, this is the time you feel the urge to go to Nyeri or Laikipia to visit your grandmother. It is not necessary. In whatever corner of the country you are, first of all, stay there. Minimize movement. Wapate huduma ya haraka, kwa sababu vile tunavyojua ni ugonjwa hatari kabisa, na kwa hivyo mikakati yote lazima iwekwe ili kuhakikisha kwamba watu wetu hawatahangaishwa na hii ugonjwa. No na thirikari ĩkĩgathĩkaga mĩtaratara ĩno yothe nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ndũrĩ hatĩka-inĩ oro yothe, o mũndũ arahinyĩrĩrio kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ona makĩonekaga ta marĩ maritũ, na nĩguo mbara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ĩkinyanĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.